Ona thengia wa ukorwo kinanitio kirabu gitari manegene kuhingurwo gwa kirabu giki itura-ini ria Hũbũ-inĩ ni kwihiriirio uregani uria ukoretwo itura-ini riri wa kuhingurwo gwa kirabu kiu kiria kiri mita inyihiire 8 kuma nathari-ini ya thukuru wa muthingi wa Hũbũ-inĩ. Ni uregani ucungiriirie giikaro giki kiria gititio ni aikari gutetio rugamiri wa matura mwena uyu kuona mwaka mwituku ni kwari na giikaro kingi ota giki kuria aikari maregania na kuhingurwo gwa kirabu kiu kiria kirio mita nini kuma thukuru-ini wa muthingi wa Hũbũ-inĩ. Irigaine na cukuru ya nasari haria ikarigania na primary mwena wa Ngurumo na nitui uhoro wa mirebi mundu anywa njohi ciana ni ikuona nginya waganu muingi tondu mundu anywa njohi ni erigagwo mundu riu arume ni ukuona ringi mundu ni akwaga ndafu gutire be fatari gukorwo ri thukuru-ini within 300 meters na aciari ni maregete na ithu aikari ni turegete na tukoria thirikari itu nene igerie gututeithiriria tondu ni turona kinya local thirikari administration ndiratuteithia. Na kuona mungetho wa Hũbũ-inĩ ukoragwo uri wa mwena umwe wa barabara wagagu wa aikari aya wakiriirio ni kirabu kiu kuhingurwo hakuhi na matuka kuria ciana ici icokaga gutumwo thutha wa kuma thukuru. Onako ni business ya mundu ko ni riria ri njanja ya haha center-ini ri niho hari githii niho turathie saluni riu tutingeigua tukenetio nio. No na kuri uguo kuri aria matarenda kirabu giki gikihutio makiuga refia guku ni mari utiganu na aria angi na cikaro cia kuregana na kio ni campaign ya kuhaka wira uria mariagira ndoro handu wa tuhure bangi iria iranyuo Hũbũ-inĩ turahura uthii wa na mbere wa kirabu na kirabu ti murimu tondu nako ni kinyua winyuo gotha ikihigurwo gotha 11 Saturday kihigurwo gotha 8 kuri cia igire cukuru gutije na ire cukuru Saturday kihigurwo gotha 8 andu othe ni maumite kanitha koguo gutire disturbance ikoragwo ho kiigwo kana kiage kuigwo andu itu mathiaga murimo uria makanyua na ni mathiaga ndunyu uguo kana kiigwo kana kiage kuigwo no ire nyuo na kiri haha ri tukona kiri kiega tondu mundu anyua ni arainuka gwake safely ona ndari tigiti aritinda gietha atimia manetwo ndugamano na ihithe hihigira muthuri gwanyuire ari haha na ndari nginya tigi. Kwambiriria wira gwa kirabu giki riu kworotithitie maabitha uheani wa marua ma uruti wa wira a county maabitha wathani na aria a borithi aria marekwirwo kunyitana kugitira kirabu kiu ona thengia wa mateta kuma kuri muingi. Handu-ini ha Inooro TV kuma Hũbũ-inĩ Tetu kaunti-ini ya Nyeri, Njĩta Kamau wa Mwangi.